gitumi giakwa kuma mwaka wa 2013 ti tondu wa kindu gigwitwo gwika uguo ni tondu wa outeti peke yake, ni tondu wa kindu gigwitwo wagiriru. Mutongoria witũ wa bũrũri akiaria augaga o mundu o wothe harĩ arĩ agĩrĩirwo nĩ atware ũthii wa na mbere one mũthure na atarĩ mũthure. Andũ manakorwo na ũhoti wa gũteithia ende makaga gũteithia, no mũthuri ũmwe kuma kaunti ya Nyeri akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kuhuthira kimanjika kia mbeca gitanyihiire 700 guteithia andu kuma ituri tiganite cia guku bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ mũthuri ũcio niwe tũgũkorwo tũgĩkũrana ta njamba. Marito makwa ni EPHANTUS THUKU kuma kaunti ya Nyeri na ndi muhuri biacara na thengia gukorwo ngihura biacara ndi mundu wi ngoro ya guteithia kana mundu wi ngoro ya kwenda gwikirira gwika maundu maria makenagia Ngai na mangikenia muingi kana mangikenia o mundu o wothe, ni tondu wa kiugo kia Ngai kiugaga ati turianire na tukene na aria twinao, ona kana muteithia wa muthini akoragwo akigwatia Ngai gwatio. Ni amu hingo yaku yakinya Ngai ni akerehe we mwene. Uhoro wa guteithia ri wambĩrĩirie ha? No njuge hakwa mathina maria ndanakorwo ngereire thiini wamo na guthoma na mathina hihi ringi na ringi ni ndiciragia uria thomete na thina, ona kana ngakorwo na muturire wina thina ngeciria hihi ringi na ringi, especially atumia a ndigwa kana mwana wa ndigwa, tondu atumia a ndigwa my mother ni mutumia wa ndigwa na kuria nyumite ngakiona ati kuma hindi ria my father arikire kuhuruka agitutiga mathina maria tukoretwo kana maria twakorirwo twinamo o nginyagia gukinya kugimara ona nginyagia gukinya mundu ni ona hakwirutira wira. Uguo ngenda kuga ati hihi ndona mwana especially kuigwa mwana no wa ndigwa na kana mutumia no wa ndigwa ngageria kuririkana kana ngeciria hihi no gukorwo mwana uyu maundu maria aragerera thiini wamo ni ta maria ndanagerera, hihi gwakorwo mutumia uyu thina uria araria ni toria warirwo ni my mother. Uguo undu ucio ni wikiraga ngoro yakwa undu wa kwenda gwika undu uria ungikenia mundu ucio kana ungikenia Ngai no kenie mundu. Uguo ngaigua ati ona korwo no kunyita kindu o munengere kana umuhe ahuthire ona kana kumuonia uria agika one uteithio wake wa o muthenya ni ungikorwo uri undu wa bata na undu mwega. Thiini wa mihango ya uteithia ri uteithĩtie ta andũ aigana na ũhũthagĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca kĩigana atia thĩinĩ wa mweri? Wa mbere nĩ ngenaga tondũ wa biacara ĩrĩa ndĩnayo thĩinĩ nene, ũguo nĩ andũ aingĩ ngoretwo ngĩteithia na gĩkĩro kĩnene, na ũndũ ũcio ũndũ ũrĩa njiguaga ngoro yakwa ĩkĩenda gwĩka, na mũigana wa mbeca nĩ mbeca nyingĩ tondũ harĩ mweri ũmwe nĩ hotaga kũhũthĩra kĩndũ ciringi kuma ciringi 700 ona gũkinyĩria 800. Yes. Hihi ni undu uriku uri wateithia na undu ucio ugikorwo ugikuhutia na njira nene? Maundu ni maingi ndaneka, mamwe makuigwa ni mahutia makiria gukorwo nginyitanira na atumia aria akuru matangihota gwikira maundu ona kana acionje iria itarahota gwika maundu tondu wa kunyitanira gucihe nginya ta wheelchairs na kuigwa ati no unyite nginyagia mutumia mukuru agathira bata moko-ini maku. Undu ucio aikwendaga gwika ukamuhotithia kana ukamuteithia gwika undu ucio, mamwe ta macio ni maria ndaneka ngaigua ni mahutia na ngaigua ati no ndu mwega ndahota gwika ni kuhotithia gwika mundu angendire gwika no ndarahota ngamuhotithia gwika. Uteithĩtie Nyeri ukariunga turukana ukariunga nginya Kajiado. Hihi ũmũthĩ ũyũ ri ni maundu marĩkũ ngĩrahĩra? Uri wakinya handu ukaigua ndanoga rugendo-ini rwa guteithia ciaigana reke acio ndeithĩtie ri reke makorwo ni wa mũico ri ndanoga. Ngoragwo ona ngĩũria hihi rĩngĩ na rĩngĩ kana kwahota gukorwo he mundu wina gathina handu ingihota guteithia gwikora ni ndamuteithia o gutigire ati noko muthenya umwe tu ni watuka ndeithĩtie mundu umwe na kana eri ona kana tatu. Ndire hindi ndaigua ni ndakua ngoro ona kana ngaigua ati ciigana ni ciigana. Ni ihinda rĩrĩkũ rikoragwo ri iritu muno thiini wa mihango yaku ya guteithia?
wa mbere nĩ gũkoragwo na challenges tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũreka wega mũndũ hena andũ arĩa maikaraga thĩ makona wega ũcio ũreka ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka ũguo rĩngĩ tondũ ndũrĩ mũthure kana tondũ ndũrĩ mũthuri andũ mageciria rĩngĩ nĩ gĩtĩ ũrenda kana campaign ũreka gwakũ kwĩna challenges harĩ na andũ marahũrana na ũndũ ũcio matirenda andũ angĩ mateithĩke na gũtirĩ kĩndũ ũhoire mũndũ ona gũtirĩ mũndũ kwĩrire ũmũhoire ngari wĩkĩre maguta kana agwĩkĩrĩre maguta ũrahũthĩra rĩngĩ o kĩrĩa Ngai akũhete ngari nĩ ciakwa ona mbeca no ciakwa na ũkaigua he mũndũ tarakenio nĩ ũndũ ũcio ta kumaga gũkũ thabarĩ ya kuma gũkũ gũthiĩ Turkana yakwa yarĩ njega mũno gũthiĩ oro na gũcoka no gakora bado kũrĩ na challenges nyingĩ he mũndũ warĩ na mbeca na kũngĩra ũngĩendire gwĩka ũndũ ũcio no ndeka ũguo atahotire gwĩka na mbeca ciake nĩ ũkaigua nĩ araturwo he mũndũ ũngĩendire gwĩka ũguo no we ndangĩhota tondũ ndakĩrĩ na mbeca ndangĩhota gwĩka ũguo no ũgakora rĩngĩ na rĩngĩ we nĩ araturwo ararigwo ndarahota gwĩka ũguo nĩkĩ ũgakora we nĩ arahota kwaria ona nginya ona nĩ ũkũigua kwĩ mũndũ ũrarumana tondũ ena ũiru na gũtirĩ kĩndũ mũhoire kana wamwĩra gũteithie nakĩo na rĩngĩ ona nĩ mũndũ ũheire wĩra na acoka wamũrĩhe ona kono ngari gwĩkomborire tondũ okorwo nĩ ta thabarĩ ya Turkana twabataraga gũkombora rori ũgakora maũndũ mangĩ ta macio ndũreka tondũ onako no gĩthurano ndũrĩkĩte ũrathiĩ gũgĩtia kĩa MP ona kana gavana ona kana kĩa MCA kũndũ gũgwĩtwo ta Turkana ũguo ministry ĩno ya gwĩka maũndũ ta maya mega nĩ ũndũ wa kũigua ũrauma na gĩtina-inĩ kĩa ngoro. Mĩhang'o ya ũtarani nĩ yambĩrĩirie ũmũthĩ hihi EPHANTUS rĩ nĩ itemi rĩrĩkũ anyitire gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ĩyo we ona atarĩ mũtongoria atĩ nĩ yakinyanĩra? Tarĩu ũmũthĩ nĩ ihotete gũkorwo kana nĩ ũrona angĩkorwo na ũndũ wa kũrĩhĩra andũ ngari gwitũ tetũ ona kana arĩa matarĩ na tigiti wa gũthiĩ andũ nĩ marenda gũthiĩ gũtarĩrwo kwao mũciĩ kũrĩa maciarĩirwo no ũgakora kũrĩ andũ matarĩ na tigiti wa gũthiĩ ona gũcoka na niĩ ngaigua atĩ ũndũ ũcio no ũrahutia ona niĩ ngaigua atĩ kaba ngorwo ngĩhũthĩra gĩcunjĩ gĩakwa kĩa mbeca ngorwo ngĩrĩhĩra andũ tigiti wa gũthiĩ nĩgetha mathiĩ magatarĩrwo mũciĩ kwao arĩ ũndũ ũmwe wa gũthara gĩcunjĩ kana gĩcigo gĩa Tetu constituency kũrĩa niĩ njiarĩirwo tondũ nĩ ũndũ wa bata mũno kũigua atĩ ithuĩ nĩ twahota gũkinyanĩrĩkithia mũigana wa andũ ũrĩa ũrabatarĩkana nĩ IEBC. EPHANTUS akoretwo agĩteithia kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 8 rĩu rĩ arĩ na kĩoneki? Kĩoneki kĩrĩa ngoragwo nakĩo nĩ gũtigĩrĩra atĩ angorwo nĩ ta ciana cia ndigwa iria ikoragwo citarĩ na mawĩra ona itarahota gũkorwo igĩthoma kĩoneki gĩakwa nĩ atĩ ndĩna indo ta kambuni cia gũkorwo atĩ nĩ ndakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ithĩi cia mũtu na gũtigĩrĩra atĩ kĩganda kĩu gĩa gũthĩa mbembe iria ta icio rĩu nĩguo tũraheana twahota gũkorwo nĩ twahota kũnyitana kũgũrĩra Akenya aitũ mbembe tũgacoka tũgacitwara kĩganda igathiĩ igathondekwo igathĩo mũtu ũguo nĩ atĩ anake acio nĩ marĩhota gũkorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa kĩoneki-inĩ gĩkĩ ona gũtigĩrĩra arĩa matarĩ na thukuru nĩ mahota gũthoma tondũ nĩ menyaga wega atĩ nĩ tũgũkorwo nginyagia na thukuru ya gũkorwo tũgĩthomithia anake aitũ ona airĩtu aitũ arĩa matarĩ na mahinya. Wĩrutĩri wa EPHANTUS THUKU ũrĩa ũĩkaine ta ADONAI nĩguo ũcũngĩrĩirie ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmũkũrana ta njamba.